Kĩgomano kĩa mbere gĩa kwarĩrĩria njĩra cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie no cenjia wa rĩera gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kĩgĩtirihwo thutha wa thikũ ithatũ. President William Ruto nĩatemanĩtie maũndũ marĩa maigũithanĩirio marĩa mabatithĩtio ta matua ma Nairobi. Stage for green industrialization. Ajumbe kĩgomano-inĩ gĩkĩ maigũithanĩirie atĩ no nginya mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere marute $100 bilioni cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, mbeca iria cieranĩirwo mĩaka 14 mĩhĩtũku. Mabũrũri maya metĩkĩra atĩ nĩmo matongoretie ũthũkangia-inĩ wa marĩa matũrigicĩirie. The Nairobi Declaration, our common stand and firm resolution, reaffirms our determination and sets the stage for a new phase in the global climate action and sustainable development agenda, giving the future of socio-economic transformation distinct and affirmative African character. Kĩgomano gĩkĩ no kĩhĩtũkĩte atĩ mũbango wa kũrũgamĩrĩra tabarĩra itiganĩte cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera no nginya ikuruhanie gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩa gĩcangagĩra na njĩra nini mũno ũthũkangia-inĩ wa rĩera, no nĩkĩo kĩrarĩhĩra thogora ũrĩa mũnene wa wanangi ũyũ. Atongoria a gĩtarũ gĩkĩ no marutĩte kĩĩranĩro gĩa gũkinyanĩria ũthondeki wa hinya wa thitima na njĩra ĩtarathũkia marĩa matũrigicĩirie, thabarĩ ĩrĩa meranĩire atĩ ĩkwambĩrĩria o rĩo. Rĩu maitho mothe marongoreirio kũrĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere kuona kana nĩ megũtĩa na mathikĩrĩrie mũgambo wa gĩtarũ kĩa Afrika. After our declaration, let us go home satisfied with a job very well done, proud of our progress we have made and eager to embark on the next phase of our transformation everywhere on our continent. I know we've come from different corners of this continent. Please go home with your head very high. You have done very well. Congratulations. Ngĩribotera Inooro TV kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.